Akiaria thutha wa mambura ma gũkũngũĩra kũnengerwo atongoria taũni-inĩ ya Narok, Catherine Mutura Kosen, ũrĩa nĩwe president mwerũ wa Rotian Masai Mara, augĩte mĩbango nĩ yanjĩrĩirio ya gũtigĩrĩra ũhandi wa mĩngũrwa icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩyo nĩ wakinyanĩra. We also have a child adopt a tree where each child plants a tree and ensures it grows to maturity. We'll start tree nurseries in respective institutions to support the reforestation process. Our aim is to plant approximately 3 million trees in Narok County in the next 4 years. And this will be done through institutions, schools and churches. Ũrĩa ũrarĩ president wa Rotian Masai Moses Paraiwa nĩ atũgĩrĩtie Catherine akiuga nĩ mũruti wĩra na oho akauga nĩ ekũnyitanĩra nake nĩguo mahote gũkinyanĩria itanya rĩa kũhanda mĩtĩ. With the other members, and we shall ensure that all the objectives, all the strategies that she has planned for the club become successful. Robert Talam, ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya ũgendi bũrũri-inĩ, nĩ atambũrĩte ithenya rĩa kĩrabu gĩkĩ kĩa Rotian Masai kũrĩ mũingĩ, akiuga atĩ mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ nĩ ĩgarũrũkĩte na njĩra nene, mĩario ĩrĩa ĩnyitirwo mbaru nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Narok. I can see the impact that the Rotary Club is playing, and that is what all of us as humanity want to have. If I look at the four ways, I think is a testimony for all of us. That is humanity. I remember when you showed me the things you've done at Ndumaru, pale Supitai, pia mulifanya kitu pale kwa prison, na mkafanya vitu mingi, and we must appreciate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi wa Jaum.